Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Tũratiriha kiumia kĩrarĩ gĩa bata, tũkaingĩra kĩngĩ gĩa bata makĩria. Tũrarĩrĩria ũhoro wa ndereti ng'ima ĩhutĩtie ngoro ya kĩrĩma. Nĩ ũhagũrani wa ũmwe wa atongoria arĩa moimĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, nĩwe mũnini wa President Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua. Mbunge ya bũrũri nĩ ĩrarĩkanĩrie na cira wake, ambunge 282 makĩhĩtũkia cira wa kũmũhagũra, no 48 ũguo nĩo maraugire nĩ agĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩake. Othe twagĩrĩirwo gũkorwo nao ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no arĩa marĩkĩtie gũkinya kahinda-inĩ gaka nĩ mũmbunge wa Gĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa na mũrunawe wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu. No twĩrĩgĩrĩire gũkorwo na mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri na mũrunawe wa Kĩnangobu Thuku kana Kwenya wa Thuku. No kahinda-inĩ gaka reke twambĩrĩrie ndereti na arĩa twĩnao kahinda-inĩ gaka. Karibuni sana. Kiuria kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria kahinda-inĩ gaka nĩ mũrathomire ndereti. Nĩ tũĩ inyuĩ nĩ mũranyitĩrĩire mũnini wa president. Na mũnini wa president aroiga atĩrĩrĩ, ambunge aingĩ ona matinathoma ndereti ĩno. Twenda kũmenya arĩa maramũnyitĩrĩire rĩ, nĩ marathomire ndereti ĩno wa Njiko? Thengio muno wa Weru, na reke nyambe ngũrehere ngeithi nyingĩ muno kuma kũrĩa Nyandarua na makĩria Kĩbĩbĩri, na ona ngeithi cia senator witũ Methu, na ngiuge ndĩna kamũrigo kamata ndoka nako Kĩrĩrĩmbĩ, na gwa kahinda gaka mũndũ nĩ ararora na rũkũni rwa mũthemba ũrĩkũ, kuoguo kamũrigo gakwa nĩ kamũtamaiyũ, tondũ ona no ũgĩkue rũke rũgĩkũharũraga. Na kuoguo twĩ haha tũterete na bũrũri na andũ aitũ, athikĩrĩria Inoro na arĩa meroragĩra Inoro, acũcũ, andũ othe makĩria kũrĩa Mĩharatĩ na Wanjohi na Gĩtambuci, ona Kĩnangobu na Mheshimiwa Kwenya wa Thuku, no tũmwĩre akĩharakishe, nĩ njũĩ nĩ marerorera, nĩ manjĩra. Ndereti nĩ yarekereirio kũrĩa mbunge na nĩ twathomire thitango iria ciaigĩrĩirwo kana cierirwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ekĩte cirĩ 11, na rĩrĩa ciagĩũkire mbunge ta ndereti nĩ twerĩgagĩrĩraga o ithitanga nĩrĩo rĩgũkorwo rĩkĩarĩrĩrio, o ithitanga nĩrĩo rĩgũkorwo rĩkĩarĩrĩrio. Ũndũ wa kũmakania mũno, na bũrũri wothe nĩ njũĩ nĩ weroreire, o toguo twarĩ kũu mbunge, nĩ atĩ maũndũ marĩa marĩrĩirio timo matwaranire na ndereti ya thitanga iria. Kwa mũhiano nĩ kwarehirwo gender card kana kandi ya kwarĩrĩria ndeto cia atumia. Nĩ atumia ũmwe no ũngĩ makĩria atumia 8 magĩkiuga mũtongoria wa bũrũri nĩ ekĩte ũũ, nĩ arumanĩte ũũ, ĩrĩ ta njĩra ya kũgeria kũrehera Mũkenya mbica ĩngĩ yake harĩ atumia. O rĩrĩa tũĩ it is on public domain atĩ Rigathĩ wa Gachagua arathiũrũrũkire bũrũri ũyũ akĩhoyagĩra atumia kura, na kumĩrĩria athurirwo na akĩhĩta atũire athiĩte kaunti citũ Nyandarua na kũnakũ, na ndarĩ akorwo mũthenya no mwakĩrũgamia mũtumia kuga nyararwo, anarũgamia atumia akiuga nĩ atongoria ega. Nĩguo akĩrehirwo maũndũ mangĩ maingĩ marĩa matarĩmo, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragĩrĩragia. Wakiri, we no wathomire mũtaratara ũgĩtua itua rĩa kũhonokia mũnini wa president? Thengi mũno wa Nyambura. Ndũkĩreke ona niĩ ngĩrehe rũkũ rwa andũ a Gatanga, na nĩkuo ndatire mũthenya wa ũmũthĩ, na nyambĩrĩrie harĩa hegwĩtwo Kĩũnyũ, handũ hetagwo Rũgaita. Ndathoma kanitha wa PCA, ndoima hau ndathiĩ handũ hetagwo CCI hau Kĩũnyũ, ndacoka ndambata handũ hetagwo Gatũra ACK kũnyitĩra mũtungatĩri witũ Reverend Winnie, ndacoka ndaingĩra thoko ya Gatũra, na nĩ metereire mũno makĩria, nĩ mathikĩrĩirie mũno makĩria, na ngwĩre nĩ manengerire ngeithi na manengera rũkũ, nĩguo ndarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge thitango icio wagweta wa Nyambura icio 11, wa mbere nĩ wega twĩyũrie kana thitango icio nĩ ciarĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa twĩkĩrĩirwo nĩ katiba itũ, tondũ katiba itũ warora ngoni at 149 na at 150 ĩkĩrĩ maũndũ ma constitutional kana maũndũ ma criminal, na hena mangĩ ma kĩndũ gĩtagwo misconduct. Na misconduct especially ũtaũri-inĩ wayo nĩ mĩtugo, no uge nĩ mĩtugo. Koguo ndinjuge atĩrĩrĩ, thitango icio ciothe rĩ
thini wa bro no ndo ati kuya shi provided kindu gigwitwo watho ucio ri ni njarie muno na rigira no re mone kuhutia no reke tigo gutinia renda tunyite ogeni mubunge wa Laikipia Jane Kagiri tondu ni arikia gukinya aigire nigetha rikia point yaku. Thank you muno njuge wa mbere thitango icio wonaga cia kindu gigwitwo impeachment cikoce maita meri. One ni political na wa keri ni legal. Na uririkane bunge wira wayo ti igoti ati mundu athi acirithio. Kiria henda bunge no korwa yukae karora kana thitango iria irehetwo thini wa impeachment ni cirakinya threshold iria yagiriire. No riu ugagikora ati hena thitango iria cio no hakiri na maundu mangi na mibango ingi ikiriho na waigua nginya argument iria ciarĩ mbunge itirĩ no ritũra wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho no tũkĩrĩ harĩa tũkĩrĩ na tũkũruta wĩra kana tũgũteta na tũteithie thirikari wa Gachagua na hihi na facts na maũndũ marĩa mbethire wa mbere itu. Good. Jane, karibu sana. Asante sana. Wakora tukiurania atiriri kana aria maraikirie kura ya kuhagura munini wa president na aria mararugamire nake tondu thitango nyingi iria mutemaneirio ni ati tina thoma thitango no kwirwo murerirwo uria mugwika we uri umwe wa aria maraikirie kura ya kuhagura munini wa president thitango ni urataukirwo nicio ciothe 11 wa mbere wa beru ndiwega ngeithanie ngeithie muthikiriria na mundu othe uratwirorera na njuge ni njigaga matha we niwe uhingicire unjiria nyingire studio ndaigire tigairie ndagika 15 na ngiuma haha ndaigire tigetie ndagika 15 no we wakiambiriria tene no anyway ni ndagikinya na ngaicokia ngatho ni gukorwo haha ni wanjuria kiuria na uga maundu megie mathitango maria mararehetwo kuria bunge na kana ni turathikiririe hakwa no nyende kuga tutanathie gwikia kura andu akwa ingi muno ni mahurire thimu na makinjira Jane ikia kura no ndukarie no tondu nie ni ndendaga andu akwa mamenye ni handira umana na ndeto ici nie ni ndaugire ni ngwaria na ndi ndaugire maundu makwa ni meri maria matumire njikia kura uria ndaikirie tondu ndu wa mbere wa weru ni nyendaga kugo kaingi andu aria matuthurire na ugi muingi muno gutire mundu wathurire mundu erage ati Jane Kagiri agakinya bunge eragwa gwikatia tondu wa mbere ni mathikiriirie ni manjui ngurite hamwe nao koguo ni maramenya Jane Kagiri ni mundu wikuagira hakiri ciake koguo nikio ndaririe na ngiuga undu uria wa mbere ni wambiriirie guthenia kuringana miario ya deputy president ni ria ambiriirie guthiuruka bururi akiaragia uhoro wa kirima na kwaria uhoro wa mugiku peke yake ni ngiririkana kuria nyumite Laikipia na Laikipia twanakorwo na mathina maingi muno megi andu aitu kuhurwo gukorwo tuko ni mikora na maundu ta macio ngegeria muno na ngikara ngiririkanagia Jane we othuritwo ni kabira ciothe iria ciri Laikipia koguo undu wa mbere na katiba ino mheshimiwa Murray uyu aratwira ni turirikanagia wega the president na deputy president is a symbol of national unity ni kuga ati president kana deputy makirugama uguo magirwo korwo makirugama ati mumathai hari ari aramwona ta murugamiriri wake mujaruo hari ari aramwona ta murugamiriri wake mugikuyu hari ari arona munene wa bururi ta murugamiriri wake gutire handu twagirwo gukinya ati gwe kabira imwe ingicokia thutha iurie kai ni ndathurire na bururi-ini uyu wothe ri nu wagirirwo kundora na arore maundu makwa. Good. Wakiri, woiga maundu maingi maria maracokire kuhagurithia munini wa president ona matirare thitango-ini ni maundu ma uria andu metanagio na munini wa president thutha wa hema na nginya he handu arerirwo a black man with a black heart mundu muiru wi ngoro njiru na wathikiriria uria Jane aroigire nginya abunge matari agitaru gia gatagati ukarigwo kweli munini wa president akoragwo uguo mugaru thutha wa hema weheria mbica iria tumuonaga nayo TV-ini akoragwo mundu wa muthemba uria arapotireirwo na mutaratara-ini wa kumuhagura wero ndigetika mundu wa gutua cira cio tondu muratuaga cira kuringana na mutwanaga na mundu no ni ukuririkana taudaria na my colleagues tondu tukiaragia bunge we niki kiatuma unyitere muswada ucio baru age makoiga ni athiri akinuma akijeta kunia akijeta kuda ngutume akijeta ngati ugiakaiga ni ndathire gwakwa wabica kinyingata o record wake ugiakaiga ati ni gwakwa nake naigire mundu ndahogorire 22 niwe umararia nake no aramucokia kuko hetu maundu tuingi muno tutari maratathi-ini
na nĩkĩoronire ambunge 281 ona twageria kumarĩria na gũcokanĩrĩria hihi manyitĩrĩre mũtongoria wa bũrũri magakorwo mena maũndũ mao personal. Koguo no nyende gũkwĩra matua ma ambunge nĩ personal. Good. Wanjikũ nĩ mũndũ mũru thutha wa hema na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ kwĩ Jane atũhe case study no thutha wa hema koragwo mũndũ ũratarĩirio na njĩra ĩyo ũratarĩirio mbunge-inĩ. Waweru nĩ tondũ TV ya Inooro nĩ ũĩ ona ĩkĩroragĩrwo nĩ bũrũri wothe na thĩ yothe mũno nĩ ĩroragĩrwo nĩ gĩcigo gitũ rĩ no wega ndereti ĩno tũmĩtwarithie ta tũraria na mũndũ wa mũciĩ. Wa mbere twĩyũrie twakinyire haha atĩa, twambe twĩyũrie kĩũria kĩu haha twakinyire rĩ nĩ harĩ ũndũ tũngĩrahotire kũhathara twĩcokerie anja ta icio. Niĩ hakwa rĩ ingiuga ndarora mbunge na no njarĩtie na mbunge ingĩ rĩ ambunge arĩa mararĩ na maũndũ ta mau personal rĩ ona rĩngĩ matingĩrakĩrire 10 na mbica ĩrĩa niĩ ta Wanjikũ wa Mũhĩa ndĩrona yabatiĩ gũkorwo nĩ ĩrĩa ĩ ground nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ twagĩire na kĩndũ twĩtaga finance bill na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ harĩa yakinyirie bũrũri na tũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ tũngĩgekora na ũndũ wa bũrũri rĩ ũndũ mũnene rĩ nĩ tuona nĩ tũgacoka ground tũmũrie nĩgetha mũtũhe mwerekeo. Waweru ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ impeachment ĩno ĩrokire o ta itherũ ũndũ tũrarigwo tũrakinyire hau atĩa no mbunge no yatũheire kanya tũrĩ ambunge tunaite ĩkĩmenyaga o weekend nĩ tũinũkaga na weekend wainũka nĩ ũhotaga gũthi matũra maingĩ ma constituency yaku na tweka public participation ĩyo rĩ harĩ andũ aya tuĩte Joe Nyandarua ĩikarĩ tondũ mbunge no ĩracokire ratũhe anja cia public participation iranyonia kĩbĩbĩri andũ 90% maraugĩte Gachagua ndagathiĩ iranyonia kĩna ngobu ndĩrerĩgĩrĩra mheshimiwa Kwenya Wathikũ nĩ egũtũkorerera andũ 90% maraugĩte ndagathiĩ. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ ambunge aitũ arĩa maraugire Rigathi nĩ agĩrĩire gũthiĩ ena maũndũ personal na atarĩ na ngĩrĩgagĩrĩraga maũndũ personal he hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka nĩ tũngĩrambire kũrũga mũkuru ũyũ nĩgetha tũtikeyanĩke mbere ya bũrũri mĩario mĩega harĩ rũrĩrĩ rwitũ rĩ wendi ũcio ũrendetwo nĩ andũ a Laikipia akĩna ngobu akũrĩa kũngĩ nĩguo tũraigĩrĩire harĩa metha-inĩ. Mbere hatũthiĩte kwĩ Jane nĩ ũndũ wa case study rĩ ũgũkĩiganania atĩa ũkũbalance atĩa wendi wa andũ na we wĩ mũtongoria tondũ andũ matikuruhanaga na mũnini wa president atongoria aya nĩo macemanagia nake nĩo mamũĩ no Waweru niĩ hetwo wĩra nĩ andũ a kĩbĩbĩri na nĩo manjigĩte harĩa na mheshimiwa Mũrĩu ahetwo wĩra nĩ andũ a Gatanga. Koguo haha ũhoro wa personal ndwagĩrĩire kũndongoria njagĩrĩire gũtongorio nĩ ground. Koguo angĩkorwo ground ya njĩra Rigathi ndagathiĩ ona angĩkorwo kuruhanĩte nake njagĩrĩire kwamba kũhingia wendi wa mũndũ wa kĩbĩbĩri noguo nĩguo ta bũrũri wothe tũrabatiĩ gwĩka rĩu njoke hihi twakĩrũga hau ndĩkĩmwĩre niĩ ta Wanjikũ tũkĩrũnge maũndũ. Jane ũgereire maũndũ marĩkũ rungu rwa wathani wa mũnini wa president Joyfrey Rigathi wa Gachagua? Waweru nĩ wega kĩrĩa ũndũ wa mbere ngwĩciria nĩ mahĩtia mũno rĩrĩa tũkũrehe kiugo personal harĩ ndereti ĩno tondũ gũtirĩ mũndũ haha ũthurĩtwo on personal basis ithuothe twathurirwo nĩ ũndũ wa public andũ arĩa twakilishaga na ngenda kuga ũndũ ũyũ nĩ ũratũmire thome maũndũ maingĩ mũno na ndĩrathoma atĩ His Excellency Rigathi Gachagua niwe deputy president wa 12 bũrũri ũyũ. Twambĩrĩirie na Jaramogi tũgĩthiĩ Joseph Murumbi tukiuma tũgĩthiĩ Daniel Moi kuma hau tũgĩthiĩ Mwai wa Kibaki kuma hau Josephat Karanja kuma Josephat Karanja ngwĩciria twaingĩria Musalia Mudavadi kuma Musalia tũngĩingĩra Musikari Kombo kuma hau tuimana hau tuokire gwĩ Saitoti arĩ oho Mudiawori kuma Mudiawori rĩu tũrathiĩ kĩrĩa Kalonzo Musyoka kuma Kalonzo Musyoka His Excellency William Ruto na rĩu tũrĩ His Excellency Rigathi Gachagua. Ũrĩa Waweru ndingĩenda gũkwĩra marĩtwa macio mothe twagweta ũngĩmeciria ũndũ wa mbere batirĩ makorwo na ndereti ici tũrarĩrĩria haha harĩ ũrakora atĩ nĩ hakinyĩte handũ mũnini wa mũnene wa bũrũri atĩ agakinya nginya nĩ agũkwĩra ũrĩa ũkũrutĩra andũ aku wĩra nĩ ha ũgũkinya nĩ ha ũtagũkinya ona tũkĩendaga kuga nĩ ũndũ personal rĩrĩa hagũkinya handũ mũnini wa mũnene wa bũrũri akwĩrage
ndugekire andu a Laikipia undu muna kana ni ukuona uria ngugwika ri nie undu uria wa mbere nguririkana ni kwira andu aria mathurire ni andu a Laikipia na nio nderire maundu maria ngumahingiria koguo ndingenda kuga undu wa keri mundu ni arekorire wira-ini uyu niona njiraga andu thiku ici gwetha kura ndauga ni wira muritu muno no kumanage siasa cia guku iguru ndiramenyire ucio niguo wira uria muritu makiria gitari ti gugutinia ndenda tunyite ugeni mubunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku ucoke uthie na mbere koguo ngakienda kuga nie ndathurwo na ndiraugire uguo bunge undu uria ndekire wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho na ngiuga nie kiheo kiria kinene ndingihe andu a Laikipia ni kumarutira wira uria njagirire kumarutira wira na nie ni nderutaniirie ngikinya bunge ngimenya ni ngumenyana na chairman wa budget committee witagwo Ndindi Nyoro ngikinya bunge ngimenya ni ngumenyana na mheshimiwa Kimani Ichung'wah ngikinya bunge ngimenya ni ngumenyana na mheshimiwa Moses Kuria uria wari CS ndanyitana na andu acio othe ndio undu ucio ni undu ngirakaria deputy president na nie ngeuria tondu ni ugaga andu akirima ni andu ake kungigia thina atia Jane Kagiria ngiumira kuga ati Ndindi Nyoro ukautethiriria andu a Nyambogici cukuru uhote gwakwo no thie na mbere kungigia thina atia ndingira Ndindi Nyoro uka cukuru wa St Jude Nduru kuma kuria na Nyuki ndirafata mongerwo mbeca cia infrastructure kungigia thina oguo ati ndiagirwo gukorwo ngiteithiriria andu aitu okorwo ni barabara citu kuria Laikipia nicio ndirakanyuka kwira munene wa bururi barabara itu ya kuma na Nyuki gukinya Ndondo ndiragereka hena thina atia ndingithie kuruirira andu aitu a Laikipia hau niho kiuria giukaga good Kwenya wakora tugeithanitie uguo wendo kugeithania kiria turenda ri no kuigwa mugambo waku niguo tuthie bureki ni wega geithanie kuringana na maria maramukorete Thank you muno Waweru pole sana ni kwaritie na karo ajira ni thaigiri riu ndamba wikara hanu hagurwo ona riu nikio ndacirwo no ndigwenda kugeithia eroreri othe a Kiriribe na Inoro FM hari hothe moro mathini wa bururi wa Kenya na muno andu aria mahete mweke wa kumatungatira andu akura witu Kinangop ni undu wa tafarire no riu twagiuka ni getha tukiruge mabururi niguo tuthie bureki twakorwo twero ni wa muhe atiriri ati kura ya mawoni yonganio Nyandarua na muno Kinangofu andu ingi maroigire we wathie hare wikie kura ya kuhonokia munini wa president kakurathire ati ya uragaruka aria baguthurire undu uria ngwenda kwamba gucokio na korodiki madereti neo ni ati public participation ti kura ikagio ni andu maheanaga maoni mao no ni ngwenda kurunga icuri tondu public participation does not necessarily mean ati uguo niguo bururi wothe uhana kana ni mandumite thini wa bunge ati uguo mauga na ni mandumite ngona maundu maria mangituma hihi nyone maundu na muonere tofauti tondu wa ofisi ira mahete ati no muhaka njike uria marenda twacoka ni ngukuhe rugano rwakwa rwa siasa nigetha wone ndi tutwararite na andu a Kinangofu thabari nene na rimwe magakorwo mwena uria utariguo na thutha wa matuko manini makarwa makauga hey na undu uria Kwenya atwiraga no ama riu uhoro wa public participation ni erekirwo yekwo thini wa bururi wothe wa Kenya ni ronanirie ati majority of Kenyans ni maraiguaga hena gap irabatie kuihurio na nikio ni ta mutongoria muthure ubatie kuonereria andu njira na nigetha ndikie tondu ona ni rero tuthie break ni ati Musa wa Bibilia agiathikiriria andu uria mamwiraga agiacokiria andu Misri riu ni ndikire Musa wa Kinangofu reke andu aria bitukana sawa ucio uguo niguo Kwenya mugambo wake hana hwaini wo muthi aikorwo uma na nganja wathie haraya ni tugucokereria thutha ihinda ritari kuraya Gatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ Mutha we nowe uma rĩera-inĩ tũgĩthiĩ bureki tukĩrĩkia point ĩrĩa uma nayo tondu he ciũria nyingĩ mũno cia Bibilia cio tarĩu zako wa Laikipia rĩ anduria geithia Jane na wĩre Kwenya Musa aragĩrio nĩ Ngai arute andũ Misiri we nake ararĩ irio no ni one rĩu hau nĩho tũrĩ Ngai nĩ aragĩria atongoria na ndeto icio ti cia itherũ God speaks to leaders and through leaders Ngai nĩ atĩte harakĩo na no ngũcokio Bible-inĩ yo thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus one rũgano rwa Moses ũrĩa erĩtwo athondeke delegate system tondu Ngai atua kwaria aragĩria Musa ndaragĩria andũ arĩa angĩ othe marĩ in the lower cadre na ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra na mũtaratara ũcio wa leaders ithuĩ tũkoragwo na wĩra mũritũ mũno
Waweru for your information. Ni hara turu ndakora direct ya deputy president ikigwetu. Haria nyonaga tukiuranirwo na deputy president witu Rigathi wa Gachagua to no yo kiriku. Handu haheraga mundu thikiriria ground. Na ni uhetwo wira ni muingi ucio. Nigetha matuagire matua maria magiriru. To matua mamwe tutuaga no mage kumagirira tondu matira ma understand. Na mundu ofati ku igwithia andu ati ni kurabatarania thirikari ike ABCD ni mutongoria uria wigitiini agacoka agakubuta wira agacoka kuri andu undu murerwo ri ni mwega kana ti mwega riu wamarutia wira muritu ona gitumi ya guthura na geka atia gikaga nikio tumikaga very hard decision riu no joke back to finance bill deputy president eraga andu thikiriria ground hindi othini wa finance bill ino niwe rali uhoro wa SHA niwe rali uhoro wa housing levy niwe rali uhoro wa industrialization niwe rali uhoro wa guthondeka mieke ya mawira niwe rali ya maundu maria mothe muingi ucio urenda ugu ndungicoka kuri ningi muingi umori atiri ni mukwenda finance bill ino tondu wa moria mekuga kurigana na uria ndeto iria mahetwo ni andu no weta mutongoria wina advantage matari nayo uhoro wa kumu impeach ni ta mutongoria kiratumire njuge ni go vote yes tondu hena gap iha ya gitigitagwo kia deputy president utara address maundu maria mari ma thirikari riu tigari ona makirima ma thirikari tondu he is the principal assistant to the president ni arabatara akorwo agitariria andu horo wa funding model no ti hathi handu hagia na mathina tondu thini wa implementation ya maundu maria thirikari ireka ni kugiaga ringi na thina agakira akacoka mweno uyu wa andu aria mena thina marabatara solution handu heane solution ugathie kuma insight akorwo ni horo wa social health ira turari horo wayo today the same he is not articulating those issues undu ngitura tutwaragira andu ngeithi cia kirima ngeithi cia kirima itigutuma mundu wike na ngofu waru yake igurwo goro ngeithi cia kirima itigatuma barabara citu ire irugamite ciakwo ngeithi cia kirima itigatuma mundu wike abuta handu ndirari hoya ndiragereire andu maranegena au nituguka hau tondu turekondo uria tubatie gwika ta bururi tutingitikira bururi u witu kute na moko maitu tondu mandiko moigaga mundu mutumia uria mugi niguo akakaga mucie wake uria mukigu amomoraga na moko make reke twambiririe ha tuthiete uguo kuringana na miario ya Kwenya ni ndona ta ndanjia gwitikia Alevi ni maragio horo wa ma kuringana hari araringa no makambia withdraw no makambia withdraw tondu no yambia withdraw na apologize tondu you know ni muno kudisparage mutongoria ni ona die Johi Samagate ndiko apologize tondu ari bururi uyu wena mwari wa thirikari wetagwa Isaac Mwaura reke twambe twitikirie ati Rigathi wa Gachagua niwe mwari wa thirikari acha no maka apologize reke twitikirie ati Kwenya ndoi Johi Samagate ndauga atiriri ndauga Alevi ni ta ndanji gwitikia ni maragia ma no anga ndauga Kwenya turuge hau na ni ari ciuria cia bata na nicio ndirenda kwa address atiriri munini wa president weheretie vitina na weheretie maundu maria ni araremirwo ni wira ndaremetwo ni wira wa mbere bururi uyu wina structure na wina mwaria wa thirikari wetagwa Isaac Mwaura na o ministry ina mwaria wa ministry ona bunge niri mwaria ona gwa Kwenya ni kuri mwaria wa ofisi yake ya constituency koguo ri tutingiuga ati munini wa mutongoria wa bururi era andu mathikiririe ground agacoka mwena wao ni uru kwira andu mathikiririe ground ni wega muno tondu riria twaregire guthikiriria ground finance bill twekorire haria tutari twekora na nikio ndirauga atiriri tutingira mikire mehitia makeri ta bururi ninge tukorwo ni turi na impeachment motion irenda kweheria mutongoria munini wa mutongoria wa bururi na twi hau twage ninge guthikiriria ground twerite andu ni turithikagiriria no ona itanagiuka hau ona korwo tiwe nguki address no nwe ni akiugire niwe mutha na no wega kumenya mutha ndakinyire andu ni akwirire njira-ini andu maringirio ni Joshua na no wega kumenya Raila turageraga andu ni marathikana ni nweki ndukanenge reke muri wahe point imwe njuge atiriri gatiba gaka gaitu ni hindi tukarore tikega umuthi mungiuga mukuruta mubunge murabatara signature 30% cia aikia akura a constituency yaku ti supporters kana mundu we Mombatha mundu aikirie kura no deputy president agitua ni ku impeachwo ona korwo ni abunge the 416 maramu impeach ginya senate ni kana bakanini muno hari population ya bururi wina andu milioni 50 ugatikira tuka inject tondu riri tondu wakirie haha tutigeke kindu gwitagwo ku mislead andu misleading ni kuga atiriri kuri uria tungienda
na uria katiba ikiandikitwo article 148 149 150 yaragia horo wa giti kia deputy president kinya uria angirutwo na ni ngoga ni mahitia ati uge ni mahitia ugo kiandikitwo ati duramata in fact turahuthirire thiku igiri gwika public participation uria bururi uhana just to correct ona ti kwari ari gwendaga kwari na bururi urauga ndaka impeachwo na wendi wa muikari wa Kibibiri arauga ndaka impeachwo na muikari wa Kinangofu no muheshimiwa ucio mwene constituency yo eritwo ni andu ndaka impeachwo arathi arauga mugaru no ria muingi raugira no Wanjiku nikio gwendekithagia gatiba 61% kulingana na report ya bunge 61% ya Kenya Wanyabura Kenya bado nunge hau wega turunge kwira gwa tiriri mathanwa meri mege kabo kimwe matia gwika atia ukongorania na uguo raigua aya ni andu a Nyandarua no matirari uthimi rumwe Rigathi wa Gachagua mathitanga make mahana uguo ni turatengerire muno kuri impeachment thini wa parliament niki dirikana bare no yothe ndirehetwo ni andu a Nyanza ndirehetwo ni andu a Rift Valley ndirehetwo ni andu a North Eastern irehetwo ni andu a Kirimu. Those are the sponsor a impeachment. That's number 1. Number 2, ni the secretary muno wa kiama kia UDA ndi umwe waria maikarire thi magithondeka katiba ya kiama kia UDA as a party na tukiurania tuikara thi turanagia atiriri gukikagia thina ri kundu guku ri no nginya andu mwane mapanga tondu andu me hamwe matiga no bathia makakwithania tugithondeka clause imwe itago article 39 ya kindu gitagwo alternative dispute mechanism ati andu a member a kiama magikahitania togia mwanira mapanga kana mugathambiria nguo cianyu cia thiini mbere ya muingi so ndaiga atiriri why tani personal na andu agatanga makamaragete na Gachagua ri ni tondu tutehotherire mechanism ya kiama ku resolve maundu macio ni kiro igwa mundu gwitwa kwenya ena musimamo wake majikwa ena musimamo wake na kaundu ta kaundu gakatoroga thini wa kiama gagathondekwo kagenda kindu itagwo reconciliation ndirona Jeni akihia okay point yaku ndindo menyitithania na riri ni wiricukitwo tondu ndirona bunge amwe aria maraikirie kura ya kuhagura Gachagua makiambia kwiricukwo we cirogithie senate ni urona ta matuo maku megucenjia thengio wa weru na tondu ndona mheshimiwa kwenya ni agweta uhoro wa Bible na gutwika gutiri mundu ungirite OPCA-ini koguo nandire Kenya benjuge ibuku ria thimo ithathatu muhari wa 16 nginya muhari wa 19 ni yuga kuri maundu matandatu Ngai athuire igacoka kauga aca ni maundu mugwanja undu wa mbere kauga maitho makoragwo na uru kanua kahenanagia ngoro ibangagira andu uru moko mahanyuka kunina mundu na kiria mundu tari na mahitia maguru matenyeraga gwika uru igacoka kauga mundu thia kuruta maheni aigireire mundu riongi na undu wa mwisho kauga mundu thia kuhurithania andu aria angi koguo ni ngenda kuga hau niho message yakwa yakinya undu-ini uyu no ngenda kuongerera ngauga undu ndingenda guthondeka mheshimiwa Wanjiku auga ni kuga ati kiria katiba ithondeketwo ndu ati ni uhuthu muno kuhagura deputy president kana president no ngenda kumuririkania o kirikaniro giki tuthomaga nikio kiugaga to whoever much is given much is expected koguo riria urerwo urugamirire bururi mugima we munene wa bururi kana munini wa bururi ukamenyaga ikinya rimwe no rikuhingice kaundu kanini tondu andu othe niwe marorete ngakienda kuga katiba eno twinayo na niwe gatwambirie kwira akenyama katiba eno ithuothe nginya we wa weru wathire ukimikiria kura ndirikanaga andu a ODM maugaga kama baba amesoma nimesoma andu a Kibaki makauga kama mheshimiwa Kibaki amesoma nimesoma no riu ni hindi twagirwo kwambiria kumenya kwira ati indo ici tuthia kuhitukia ona ithuĩ tukamenya ni ithuĩ tukoragwo tukiikira mukanda ngingo-ini kana ni ithuĩ tukoragwo tukithondekera watho na niho turorania tukauga riria mundu arakwira Jeni ni urahitirie gwika uguo na ground iraugago kana ringi mheshimiwa Wanjiku akauga gwake kurogwo uguo na tutiragirwo kuga uguo andu aya akwa I Laikipia nio maheire rutha riria mathire gwikia katiba-ini kura makiuga ni mara support 2010 constitution makiuga kungigakinya kanya ati mutongoria mubunge ni arabatara gwikia kura ni twahe rutha mubunge uria tuthurite wabero ni uratuhanyukia muno ndireketie uria ndinagatha uragutha ndagika aca reke ndekie tondu ni ngurirwo ni kire ndenda gwiciria undu wake ri ndingenda kuga
na wegi uria Mheshimiwa Kwenya gwetire uhoro wa responsibility ya deputy president nie ndi ndarutire wira thirikari-ini miaka iri mbere ya njoke kurugama giti na ndirikana oko ni kuri githomo kinene githomithanagio thirikari-ini gitagwo collective responsibility ati minister wa hana angihitia mumenye ni inyuothe mwahitia na ni inyuothe mwagirwo guteithania nyende kuga finance bill ino yari na thina yambiriirie wabici-ini ya deputy president committee itagwo committee ya finance na ni cabinet minister macokanagirira chairman wa committee yakoragwo ari deputy president koguo makiambiriria gucira muthenya wa mbere na ndirikana niho kiria tax ya mugate yakirirwo ndeciragia hau niho magirwo kwamba makaje mauge kuri maundu maingi marahitana ma Kenya ti twetikire undu thie umire biu uhitane wa muico ngakienda kuga atiriri o finance bill iyo kiria twiragwo yahitanire ri nie ndio njokaga kuri andu akwa Laikipia ngamera ona mukiugaga yari njuru ri nie ndaugaga waru cia nja citikarehio igoti matumbe ma nja matikarehio igoti umuthi umakajira jeni ni ungiokite ugatuthomithia no amemerekia maheni ri githe matiagitenyerete mbere itu koguo reke tugithie na mbere na ndereti wa wiru Kwenya. Thank you ndendo o ku correct kaundu kanini tukagwetwo no wakiri ndehete gitio muno na ni murata wakwa wa mbere ni thuritwo na kiama kia Jubilee ndiri wa kiama kia kiria kirathana na ni wega ku gwikira maundu on record Mheshimiwa muri wauga atiriri ni turatengeria ihenya inene muno tondu tutinahuthira njira ire ibatie kuhuthirwo ni andu mari thiini wa kiama wakiari horo wao riu tondu mabatie magikare thi na makibange maundu mauge ehi tutiguthie njira impeachment tugwikona no ni hari undu ngwendaga kurunga tu ati responsibility ya ku oversight thirikari itirwo bunge ria itu na umundu o wothe wa kiama kia UDA kia Jubilee kia chap no ke na motion ya kuga ni tukweheria mundu fulani motion ya impeachment inareho ni mundu wa kiama kia UDA irarehirwo ni mundu wa kiama kia maendeleo chap na ndagigirio ku move motion yake ikorwe na grounds icio rari na ciiko 11 cia kuga this is it na shoki agikona supporting evidence ya tene deputy president ni abridgete katiba tondu nicio agithitangirwo na gross misconduct maundu ma muthemba tocio tora make articulated to the wa article 150 ni ngwendaga gui correct ndigetha tumenye ati uigiririki wa go check on the president na deputy president na the whole of executive uhetwo abunge ni katiba ito ya Kenya itegucagurania ni kiama kiriku ruo nio maracereirwo ni gu keep their house in order tondu kone make meigite in order ni agree na support ya kiama giake no kura ciikio andu akia magiake ara maramusapotirwo ni muriu na mundu gwitwo Wanjiku nio mehaha andu acio angi othe na ODM ndio Wanjiku tena karijoinda no kiuriku kingi turambiriria hariwe Kwenya tonire kirakuhutia na ona kiria ngwendaga kuga ni ati mubunge ucio wa maendeleo chap ni wa Kenya Kwanza UDA na ciama icio ingire ni ciathira ikiform coalition koguo no witu number 2 Mheshimiwa Kwenya na andu angi a Jubilee abunge angi a Jubilee ona no mokire na tukianji kurutithania wira o undu umwe ithu wira itu ni cooperation second direnda turire ciama-ini direnda twirore andu akirima tuonania atiriri ona korwo no wagweta 61% ni raugite direnda rigathi iri iyo ni ya bururi wothe no ri kiuria kiria njuririe kia mbere twakinyire hati ari korwo andu aya itu matirahete hinya motion ucio na signature nima andu aya angi ona makiria mari kabira ingi ni mangieyuririe katwathi guthinja mwana wenene matiriho tondu yanjagio na ihenyene kau nyitirira niko tukurikia nako tukirora mwihoko haria mbere no Kwenya ndirenda tuyuria atiriri mwina Jane ni murona ta kiundu kiria gia kwaga gukiraniriria gicokete gitaru-ini gia gatagati thutha wa mutaratara uyu wothe warora Kwenya turona tu video twake akigeria kuhanyukio Moses Kuria ira handu arageririe kwaria andu maramugiriria na Musa na guku Naikuru andu mathire mathiko ma brother ya umwe wanyu I mean andu makireka guthikiriria ndumiriri ya president intolerance ni cokete gitaru-ini gia hau tono wa gweta reke gia mbere je ni juni akundekera intolerance ti hindi ya mberiria uria ikite ni yakinya level engiru andu makana ta megutuika violent no uria gutare kura report ati mundu ni ahuritwo no harassment yo riu ni kinyite level engi na no undu mwega tondu freedom andu mahetwo ma express their feelings no igaikira level ati riu no ituike ati ni atuika ni harassment mundu angithitangirwo tondu mundu arkire na kihoto giake gia ku exercise
wĩra ũrĩa ahetwo kana kũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ katiba. Tarĩu jaji angiuga mũndũ ohwo itũra rĩanyu acoke oneke akĩnyua cai hau itũra-inĩ rĩanyu na mũndũ ũcio nĩ arendetwo mũno itũra rĩu, gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩbatiĩ gũtũma anegenerwo kana hũrwo na mahiga tondũ ararutaga wĩra wake. Rĩu ũguo nĩ kũrĩ na that level of intolerance. Again kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo social media, nĩ tuĩkĩte very powerful tondũ mũndũ nĩ ekũ-post inegene rĩa hũrwo Naikuru, Kenya yothe na thĩ yothe kona kuma na inegene Naikuru. Ndathiĩ tarĩu hau ndarĩ Kiambu, mũndũ angĩhota kuoya video rĩu andũ makĩnegena hĩndĩ ĩyo makĩnegenera aikie social media nĩ athiĩ the whole country. Ũguo harĩ ona tondũ twĩ information age na tũtingĩigua ũru nĩ ũguo ũrĩa ingĩhoya andũ aitũ nĩ atĩ twarakara tũtige gũtuĩka reactive. Niĩ ndarĩ gũkũ Waweru witũ ngĩendia BBI opposite nĩ bũrũri wothe wa Mount Kenya tondũ meragwo BBI iroka kuongerera term ya president, iroka kũrehe Raila, yarĩ poisoned. Andũ magĩteru agenda ĩrĩa yarĩo ĩgĩkorwo yarĩ bara nene na nĩgũkweka rũgano kanini tu ngĩthiĩ Kiambu ũyũ thiĩte kwa mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmari father twĩkuu aigua ngĩaria ndagweta BBI na nĩarutĩte nguo cia ũtungata acokire akiuga kũnjarũka kũrũ video nĩ yaikirio ngĩathire viral togũrwo nĩ ya why because rĩu andũ nĩ more informed. So really andũ itũ hena kaũndũ ndĩramahoya tu gagũkirĩrĩria mageterera tondũ nĩmũhete leaders yanyu mweke muone ũrĩa tũgwĩka twakinya hau mbere tondũ ũndũ ũrĩa tũgwĩtĩkĩra nĩ atĩ tũtiĩtĩkĩra kĩrĩma gĩkĩ gitũ kĩharagane. Intolerance hakwa Mwana mũrĩi no tũrĩũka kũrĩ we. Ũndũ wa mbere Waweru nĩ twagĩrĩirwo kũririkana tũtiathurirwo gĩtĩ gĩkĩ ano post. Koguo tũndũ-inĩ tũrĩa tuothe tũrathiĩ na mbere mpinzani wakwa ona ndĩ mwena ũyũ nake akwenda gũkorwo arĩ mwena ũcio ũngĩ. Na ndĩ kũrĩ maũndũ marĩa andũ magũthondeka maingĩ mũno makĩgeria kũnenehia ndeto ĩno. No niĩ ngenda kuga ona tũkiugaga ũhoro wa gũkirĩrĩria ona ithuĩ no wega tũranie ta mũingĩ nĩkĩ twĩyendagĩra ithuĩ enyewe. Tondũ ta rĩu ndĩrathikĩrĩria ngarora ũrĩa andũ marauga ta rĩu Asha eherera ground amba wikaikare ngeuria kũrĩ mĩbango ĩrĩa twarĩ nayo ya andũ aitũ. Ta rĩu okorwo nĩ ngabitũ tũheanaga niĩ thiũrũkaga o mwaka ngathiũrũka wodi ciakwa ciothe ngĩheaga andũ indo cia kũmateithia, ngaheana mbeca cia ikundi, ngaheana indo cingĩmateithia gwĩkũria okorwo nĩ car wash, macini cia gũtuma na indo ta icio. Niĩ ngarora ngona indo cia mwaka ũyũ nĩ gũthiĩ cirathiĩ gũcererwo kũheanwo nacio nĩ andũ aitũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩteithia. Koguo niĩ ngauga ona tũkĩaragia ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ ithuothe tũrauga twendete mũno rĩ, kaĩ wendo witũ ũthiragĩra ithuĩ enyewe tutiũkĩrie ũkinyĩre andũ arĩa tuga nĩo tũra represent. Tondũ rĩrĩa tũraharagania kĩrĩma rĩrĩa ndĩroka gũkũgia ta mũtongoria wa andũ a Laikipia nĩ andũ a Laikipia itarenda mateithĩke. Rĩrĩa ndĩroka gũkũhũra ngĩgũticaga mũthenya ngĩkwĩraga nĩ ngũhakikisha ndũgathurwo rĩ, ndwambe ũririkane andũ aya nĩ mahete mĩaka 5 ndĩmarutĩre wĩra. Koguo ĩyo nĩyo argument niĩ ndingĩenda tũranie atĩ wendo ũyũ tũrauga twĩ naguo wa kĩrĩma rĩ ũkinyĩte ha ũthiragĩra harĩa Jane Kagiri akinyĩte kana nĩ ũkĩragia hau atĩ tũrore andũ aitũ marateithĩka. Wakiri Wanyambura mandĩko maraiga atĩrĩrĩ ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩenda wĩkwo we mwenyewe. Ũguo nĩguo mandĩko maratwĩra ĩtwa ndaigua haha andũ mũcio matinda kanitha ũmũthĩ twĩ rĩera-inĩ rĩa mutha marikĩire kiugo-inĩ tunakwenya nĩ kĩanguo na ndĩko nĩ tondũ wa rĩrĩ ũguo kwenya arekwo nĩ andũ ground noguo mareka Gachagua. Ũguo ũronia Musa mũrata wako gĩkũ harĩa dashi-inĩ noguo mareka Gachagua gĩtũmi na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa rĩ gũtirĩ mũndũ mwega na mũndũ ũngĩ na mũndũ mwega kana mũtheru rĩ kwene arahena na andũ matũraga nĩ gũkiranĩrĩria tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ tondũ ndũngĩũmbĩra mũndũ waku we mwenyewe rĩ arĩa Ngai akĩũmbĩire rĩ ethaga cira ũrĩa mũngĩtũrania nake. Nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ haha ihenya inene riunaga gĩkwa na harĩa mwana twateng'eria Gachagua na njĩra ĩyo no tolerance ĩyo twagĩte ona ithuĩ ambunge ko tũkĩrota andũ ground atĩ magĩte tolerance nĩ marathirete members of parliament matigathiĩ ground ona ithuĩ members of parliament we are not tolerating each other. Na my position is very simple thĩinĩ wa ũhoro wothe tũroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya gũkinyanĩrĩria rĩ na gũthikanĩrĩria rĩ ti thiru. President niete kĩndũ gĩtagwo a reconciliation council ya athuri a bishopu athuri andũ a kanitha athuri a kĩama othe maikio rumu ĩmwe marĩ othe macire na macire rĩngĩ marutane nguo
na nginya tuone kindu itagwo white smoke. Otherwise the consequences ya guta Rigathi wa Gachagua it is catastrophic. Kirikaniro kiu ri tondu ni ta twakiona ndereti thina mwena ucio ri nake Jesu riri ari guku thi andu makiuga ha hena mutumia mumaraya mwihia muno. Jesu akiuga mundu umwe wanyu utari na wehia ni aikihiga tiri mundu waikirie tondu ni methuthuririe ngoro magikothe riu muthiri twina thikagwo 11 cia Rigathi wa Gachagua bururi uyu kuma riria twemenyire makiria andu amarika maya twakorire indo cietagwo Glorisi, twakorire indo cietagwo Golden Bag, turakorete indo iretagwo NYS na bururi uyu turite uyitwa riu muthini wa ndani na ndiwe wa ndu twi hamwe riu ri ni gukiuga Rigathi wa Gachagua niwe mwihia muno muno thiini wa bururi uyu. Number 2 ni kiria ndirenda tuyurie na bunge yaitu na ndirenda turia bunge tuite ndirenda turania a mucii tondu witikio wakwa munene ni ati a mucii korwo matia sainire ri muco ni undu ngiokire nigetha tugacoka ukiuria kiria twakinyire haha atia na gukiraniri ni undu wa bata kiuria kimwe ingiuria ri ona njuria bunge na gitio kinene muno ri na ari othe mangikorwo magituthikiriria ona majority leader witu Kimani wa Icung'wa ri angikorwo ni muhecimu wa Duale wekite mahitia ta mau ona hihi manene ona hihi Ngai andekere na njuge ona manene hihi ta nginya hihi kuraga mundu ri aithiramu othe aria me bunge yo ri ni mangietikirire kwamba Duale nigetha tukiurania atiriri Rigathi wa Gachagua ri agikite mahitia mariku manene tutangimukiririria ona ari turuge mukuru uyu tucoke ona ithu tatongoria tugitane tukimwira wa maitu ndututwarite na njira njega kurathi kuhana Itirari cira riu kwenya we anga ni uratutwara bureki muno ni aratindika muno ke twambe tuthomerwo matemo ma mohoro ni Wangeci wa Muriuki ndugathie haraya ni tugucoka na ndereti ino na ndiraigua irikiire o uria mwiroreri ekwirigireire riria tutumire maritwa ma ageni aria twinao hwaini wa umuthi. Ikereka niria mwisho ria tabarira ya Kiririmbi na ndumiriri ciukite kwa uingi na ni mwagithunika ndai ha group ni yote tu wake abu wetagwo Kagathi ni arakena muno ni urikiru wa direct no tugithie bureki kwenya nyonire woya guoko iguru gukwenda gucokia ciugo njega muno cia mundu gwitwa Wanjikũ wa Mũhĩa na Mũrĩu marauga atiriri kamwene yambagio kamwene niko kambagira kamwene niko kambagira na yambagio mai ni hinyene no ni ngwenda kumwira atiriri mwiko ucio akauga atiriri akagirwo mundu akagirwo na mitiria etwirire thina ura twinaguo munene muno thini wa kirima giki gitu ni tondu kirima ni giatire gutuika ni andu riu aitu riu acio aria tuhangagira aria matumaga turegere thirikari-ini ni tani kenjari hakwa tondu ni ndari thirikari-ini irathirire ndeikara na Uhuru wa Kenyatta ahuritwo muno ni andu aitu ngimera reke inde mwire andu aitu gutiri kindu kia hinya kuona ta thirikari uguo mwanyita thirikari ni mwithiini mukamigitagira na mukamenyagirira na mukamenyaga policy ya thirikari ni riku nigetha tugatengera nayo. Deputy President witu muthuri nyendete muno na ngahe gitio ni afirite o githimi kiria yothe ni ikoretwo ngimuthima nakio kumo hinde ya campaign guko uguo campaign ni yathira akiriganwo campaign yathira agikara honeymoon muno akibaska hau arathondeka thu nyingi muno cia kiuteti. Wanjikũ ni atwira ati ni turasainite no ngiruta kura cia kirima hari kura iria ciaikitio na kuma kiambiriria nigetha motion niyo ituike ni atuika sponsored already motion ni yakinyite bunge kuri na abunge ingi muno akirima marari disgruntled na Deputy President weta mundu at personal level siasa gakinya riu atuika personal ukarigwo mubunge na Deputy President marorania ki Deputy President no eno shuke na mubunge munini muno tawa gwake muci mundu raumire gite kia MCA ati matingionana mubunge ta wa kundu gugwitwo Thaya mubunge ta Jane Kagiria first timer aragia na bara nyingi muno ona tukimwendaga ri kura 200 kana hakui 300 ri aragite guthondeka arata niki
tukoretwo bunge no miaka iri ni athira ithuĩ twambire tũgĩikio nja andũ Azimio mwenda gũthiĩ kuona president no mũhaka mũgerere kũrĩ niĩ rĩu ũkambia kũigua nĩ ambia gwĩkĩra gap. President William Ruto nake akĩambia o tũrĩa ekaga deputy president to reach out to members of parliament nigetha mahote kũmũteithia articulate government policy. Na that is what he's been doing. Nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ gatagatĩ-inĩ ndirarega ona andũ aitũ makaigua ruo no gũtiagĩte maũndũ mega thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩka. Korwo the principal assistant nĩ akoretwo akĩra andũ aitũ a kĩrĩma iria tũkĩingĩra rĩagũragwo ciringi 20 rĩu tũrarĩndia ciringi 50 kĩnangobu. Waru citũ nĩ tũrendaga gwĩkĩra tax iria ciumaga na nja nĩgetha cigĩe na goro ciage kũingĩra waru iria rĩmwe kĩnangobu tũkendia goro handũ harie ciugo icio kĩrĩa tu Nyambura second that handũ hakorwo akĩra articulate those issues nĩgetha andũ mahorere andũ makona ta gũtarĩ wĩra ũrarutwo. Bataraitha thirikari nĩ ĩkĩingĩra kĩnangobu twagũra ngunia ĩmwe ya bataraitha ciringi 6,000. With this government mararehe subsidy turendia turagura bataraitha 2,000 na 500 Nobody is talking about these government policies na achievements iria thirikari ikoretwo nacio na nikio tukinyite haria tukinyite. Thĩna ũcio nĩgetha ũtuĩke cured. ADR ĩyo ĩragwetwo nĩ mũthuri mũrata wakwa article 39 ya alternative dispute resolution ndĩngĩruta wĩra tondu official nĩ kũbatara mũndũ wĩtĩkĩtie in the vision ya thirikari ĩrĩa athurirwo thĩinĩ wayo. He doesn't believe in the government. Correct nĩguo tũke kwĩ Jane Kagi tondu mũrata wakwa Kwenya hete gĩtĩo nĩ ari ũhoro wa waru wa kwao na ari ũhoro wa fertilizer no kĩũria kĩrĩngĩra kũmũria thĩinĩ wa Inorori kĩrĩrĩmbĩ Rigathi wa Gachagua athiĩ mathĩna ma kĩnangobu nĩ mathira. Rigathi wa Gachagua athiĩ kawa mbai yako nĩ yabatĩra na macani kana iria tondu nĩ egũthiĩ taiko nĩ egũgĩthiĩ. Rigathi wa Gachagua athiĩ niguo anake itũ arĩa me mĩciĩ arĩa matĩra gwakwa wabici kũrĩa Gatanga magetha mawĩra niguo mawĩra mekuoneka na tatongoria tũkwenda twĩtheme kwaria generality. Ona haha wa Nyambura tũngĩroria atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ a kĩrĩma agĩkorwo Gachagua athiĩ thĩna wa kĩrĩma ndũgũthira agĩkua kĩ tuoria atĩrĩrĩ. On the flip side mũndũ no akĩũria atĩrĩrĩ tũngĩkate wa Nyambura eho mathĩna marĩ oho athiĩ mathĩna marĩ oho so nĩ kaũndũ karĩkũ kega harĩ mu hau no tũngĩraria tuoria atĩrĩrĩ hau nĩho tũkinyĩte. Niĩ wa Nyambura ndaiga atĩrĩrĩ twĩna thikũ ta ithatũ nĩ akĩririe matha. Jane ũgĩtwĩraga atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko wa kũmũhonokia haha mbere. Waweru nguoyerera kuma harĩa Mheshimiwa Mũrĩu akinya na oria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arĩho kana atarĩho kana mathĩna maitũ nĩ magũthira. Hakwa njuge kwĩ mũthenya ũrĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ararĩ TV-inĩ na aratũtarĩria ũhoro wa cira wake na ngwĩciria aririe hakuhĩ mathaa 3. Niĩ kĩrĩa kĩanyitire na kĩeha mũno nĩ atarĩirie ũhoro wa andũ a Ford Kenya agĩtarĩria Mheshimiwa Musalia kĩrĩa etirie agĩtarĩria kĩrĩa Kingi etirie no niĩ kĩrĩa kĩandigire na kĩeha kĩnene mũno ndiaiguire kĩrĩa Mũgĩkũyũ etirie. Koguo ngarigwo metha ĩyo yaciragĩrwo maũndũ maya kaĩ atarĩ ho kana kaĩ gũtarĩ mũndũ arũgamagĩrĩra andũ a kĩrĩma. Kĩu nĩ kĩũria gĩakwa kĩa mbere. Kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ gĩgatuĩka Mheshimiwa Rigathi Gachagua nĩ atwĩraga tũthikĩrĩrie ground kaingĩ mũno na niĩ ndathikĩrĩria ground ya gwakwa ya Laikipia mathĩna nĩmo maingĩ. Watara okorwo nĩ Laikipia ng'ima andũ aitũ matirĩ thitima harĩ mĩciĩ 10 mĩciĩ 8 ndĩrĩ thitima. Okorwo nĩ barabara Laikipia tiga bara ya kuma ya ici cia Nanyuki tauni na Nyahururu gũthiĩ Rumuruti tũtirĩ bara cia Ramingĩ. Ngeuria ground ĩno aratwĩra tũthikĩrĩrie ndagĩtĩkĩre tu athikĩrĩria ya Laikipia njogu no citũhũraga. Okorwo nĩ maĩ bado andũ aitũ no kĩrĩa no marathĩnĩka nĩ maĩ. Niĩ ngeuria rĩrĩa rĩothe ndĩramũthikĩrĩria kĩaria ngoro yakwa no iganĩre mũno mũthenya ũrĩa ndingĩmũigua kiugo ũhoro wa mathĩna ma Laikipia. Hau nani nĩ ngũmenya kĩrĩma nĩ akĩendete kũringana na ũrĩa arauga. O hau Mheshimiwa Mũrĩu arĩkĩrĩria ona ningũria o ũguo rũciũ Mheshimiwa Rigathi athiĩ twĩkĩre icũng'wa kana wa igũrũ kana Kidikire barabara ya Gĩtandũnyũ njerũ nĩ karĩka tondũ ĩna mĩaka 2 ndĩrĩ yakwo. Mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ ma Cana Cina hi nĩ magathondekwo. Gĩthomo gitũ kĩa university tondũ tũrabocirwo kũgaya mbeca cia CDF cia ciana cia boarding nĩgetha tũhe ciana cia first year cia university mbeca nĩ tũgakorwo tũthondekete system. Impeachment ĩno nĩyo priority ya Wanjikũ kana nĩ athondekerwo bara ya Gĩtandũnyũ njerũ nĩ agĩe thitima
nĩ gĩthomo kĩa university kĩagĩre na njokie kĩũria kĩu na rĩrĩ harĩa ũririkana twĩna tolerance ndira support bara na ndirĩ hĩndĩ ingĩ support niĩ ndĩ wa kanitha na no njũrie eroreria itũ matige gũkorwo magĩcamburia aheshimiwa monekana me mwena ũyũ kana mwena ũyũ no rĩrĩ marũrũ mau wananchi maronekana mena mori nĩ tondũ no torĩa kana kangĩrĩa sukari ũgakahũra gakoiga rũciũ gatikarĩa gakarĩa rĩngĩ rũciũ gatikarĩa gakarĩa rĩngĩ tukĩgĩa na finance bill ya 2023 tukirehe housing levy igikorwo na ndereti nene na mawoni makioyo muheshimiwa chairman witũ Kimani Kuria makioya mawoni na andu makĩrĩgĩra mawoni megwĩkĩrwo matiekĩrirwo na finance bill ya 2023 igithie thuru ya 2024 iroka Wanjiku ningĩ aratwĩra ũguo rĩu iyo nayo tũrahĩtũkia ũguo onakorwo maingĩ nĩ mendirio maheni indo iria Wanjiku ugaga na arĩraga mũno nĩ cieheretio no harĩa bũrũri wakinyire haritũ mũno rĩ tukĩrũgama tukiuga ta bũrũri tutiroĩ tũgũkinya hau no mũthenya ũngĩ tutigakinya hau tutamũrĩtie rĩu gĩtũmi kĩrĩa wananchi mena marũrũrĩ ndagika ĩmwe kana second rĩ nĩ tondũ oneno ya Gachagua no tũrathire maratwĩra na ningĩ tũreka ũguo no ningĩ rĩ no nyende gũcokeria Jane kĩũria oria Kairigathi atarĩ metha-inĩ ĩyo Rigathi metha-inĩ ĩyo arĩ ho na nĩho arahũrwo nĩ aretia share tondũ thirikari yarĩ itũ no mũndũ gwĩtwo Ford Kenya na Kingi na arĩa angĩ matiarĩ UDA-inĩ koguo thirikari ndĩarĩ yao na nĩkĩo araririkania bũrũri cia citũ cia Mount Kenya iha tondũ tutiandĩkanĩire which was a gentleman agreement ĩrĩa twĩtĩkĩrĩte atĩ rũciũ rĩ tũtingĩthiĩ ũhiki na Mercedes yene na nĩ twĩtĩkĩrĩte ũguo ndagĩka citũ nĩ gũthira cirathira rĩ he andũ maroiga uthuthuria ũrĩa ũrekirwo nĩ Tifa kiumia gĩkĩ kĩrathirire rĩ uge 73% ya Kenya maroiga bũrũri ndũrathiĩ wega na rĩu ona warora mũtaratara-inĩ wa kũngania mawoni ma mũingĩ andũ maroigaga atĩrĩrĩ nĩ ta ambunge kahinda-inĩ gaka maratonyerera maũndũ-inĩ marĩa matarĩ ma bata mũno magatiganĩria marĩa ma bata in fact mũthenya wa kũhagũra mũnini wa president bunge yaihũrĩte o mũthenya ũyũ ũngĩ gũtiarĩ quorum ya kwarĩrĩria maũndũ ma bata mũngerĩria atĩ andũ arĩa maramwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maraigua ũtongoria wanyu ta wĩna mahoro nyambe ndetere bunge na hau wauga twaihũrĩte bunge in fact bunge ĩkoragwo ĩnjihũru throughout nĩ ũrĩa ĩtakoragwo ĩihũrĩte chambers tondũ wĩra mũingĩ wa bunge ndũrutagĩrwo bunge thĩinĩ ũrutagĩrwo kamĩtĩ-inĩ rĩu kwĩna mjadala ũrabatara gũkorwo tũkĩkinyia threshold ya 233 2/3 majority gũtirĩ kamĩtĩ ona ĩmwe thiagwo gũtirĩ thabarĩ ĩtĩkagĩrio ĩthio nĩgetha gũtigatuĩke atĩ motion very important teo kana any constitutional change ĩngĩbatarania atĩ nĩ yaga kũhinga tondũ kwĩna andũ mauma kamĩtĩ ya budget na angĩ nĩ megũthiĩte kũ represent bũrũri kũndũ fulani that is the reason nĩgetha twambe tweherie maheni marĩa mahenanagio atĩ tũrateng'era nĩgetha tũkaingate deputy president deputy president ararĩ na opportunity tondũ this is a political process twambe twĩtĩkanĩrie ũguo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ political process na nĩkĩo ũraigua tũkiuga ona assumingly senate igue tũtinacirora kwagĩrĩire deputy president ena time haha ya kũlobby senators nigetha maiguithia mere ni ndeto ici ndĩracukĩrwo ti cia mathi vote against deputy president ena mweke ũngĩ wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthiĩ kuga mũtaratara ũrĩa ũrarũmĩrĩirwo ti wama tondũ no akĩrorithia ũhoro wa mũtaratara in terms of grounds of impeachment that is the business of parliament both the Senate and the National Assembly no ngĩthiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ Mheshimiwa Mũrĩu nĩ aroria ciũria very fundamental mena Mheshimiwa Wanjiku andũ aya nĩ ambunge twĩna mbunge nĩ moĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya especially wa mbeca tondũ tarĩu bara Wanjiku ararĩ ũhoro wa Mheshimiwa Wanjiku tũgayanĩte nake ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta ĩgathii gũkinya captain hena gĩcigo gĩtigarĩte hau na kũrĩa kũngĩ gũtigarĩte hoko nĩ ũhoro wa thitima na maũndũ marĩa mangĩ ma mũthemba ta ũcio ũngĩũka ũtuĩke nĩ wanengerwo gĩtĩ ũtongorie what you supposed to do as a good leader andũ acio thiũ matarĩria kĩrĩa kĩratũma barabara ĩno yage gwakwo nĩ tondũ either tũtirĩ na mbeca nĩ tũrarĩhaga mathirĩ nĩ tũrekaga no ndũngĩthiĩ ũri wambie kũ incite andũ acio marakara maya mothe ũrona to nũoria 72 or 73% andũ arakaru nĩ kũrakario marakarĩtio nĩ atongoria arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩarticulate na kũhe wananchi ito hope mathiaga makera atongoria anyu matiramũthikĩrĩria rĩu Wanjiku no ngĩthiĩ ũthikĩrĩrie andũ agĩta magĩkwĩra bara nĩ njũru umathikĩrĩrie tu wambie kũrĩra nao na ndũmahe solution rĩ nĩ ũgĩthikĩrĩirie nĩguo na ndũrathiĩ gũteithĩrĩria thirikari kũrĩa ĩngĩruta mbeca nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke rĩ tũkĩrĩa atongoria tũthurĩtwo twĩke atĩa Wawerũ reke njuge ndaikara haha ndeĩra ndingĩkorwo na arata ta Mheshimiwa Mũrĩu
na mheshimiwa Wanjiku You should be too afraid. na njagirwo kwimakira tondu aya ni arata mundu wita murata ni mundu agirwo kwira ma iria iho na mangienda kwira deputy president ma iria iho magirwo kumwira thina uyu ndunambiriria ira ona uguo marauga ni kuhanyukia ndeto ici cihanyukitio ti ndeto cia ma tondu ta aikari a Laikipia mamenyire deputy president ni arahura mwaka umwe muthiru na makiambira kunjuria Jane Kagiri niki nie nginyihia na ngitwa gutiri undu ndirona na ngithie na mbere kuhe mheshimiwa Rigathi Gachagua gitio kiria agirirwo kuheo ona arata akwa ta mheshimiwa Muriu ndumanite kiama gatuma governor gatuma mheshimiwa Kimani Ichung'wah gatuma mundu wothe ndingihota kuona ngamwira thiurie deputy president twahitaniirie ki akaremwo kuga ngenda kuga atia toni nyiki ndumanite kiama na ngeira ona itoi maundu maingi mheshimiwa deputy president kuma guthurwo gwake angiacokaniriria atongoria kirima tondu tariu ni njikite research nginya de bunge yo ngerorera mundu ona nituge mundu ta Murkomen tuamuonaga ri TV ni akiaria ndeto akenyitwo guoko umuthi abatete agakinya cabinet secretary wito kirima ri nuyu nyitanaga moko kana nungitike ungiuga ni anyitite mundu guoko mundu agakinya hari agirire nie ngenda kuga de form 2 kana form 3 mheshimiwa Moi wa Kibaki ndio kire Uthaya Girls cukuru itu na nie ndamwirorera uguo ngira Ngai muthenya umwe ni ngenda gukorwo mutongoria ta mheshimiwa Moi wa Kibaki umuthireke ngwira Waweru gutiri undu no mwenjejetie o uria ndonire mheshimiwa Moi wa Kibaki ahana ari kira mutongoria wa bururi mugima ari mutongoria wenda kuiganania andu ake othe ari mutongoria wenda kurutira andu ake wira ngakienda kuga nie ni mutongoria tocio ngwenda gutwika na undu ungi gutiri undu ndingitikira uke gatagati gakwa na andu akwa Laikipia ona gutwika ni deputy president uguka kunjira Jane tiga gufuatira andu aku maundu mao ndigwitikira tondu acio nio mathurire wa muico ni wega kuga reke itutige kuhenia andu aitu tariu ni tugaga uhoro wa finance bill ya 2023 tukoga uhoro wa finance bill ya 2024 ndi wega twire andu aitu finance bill ya biriria kuma riria twageire wiyathi bururi wa Kenya na o mwaka ni tukoragwo na finance bill kiria twagirwo korwo tukimatariria ni ati wina thire waku waneneha wambiriria kurandurwo ni rwambagiria kuigwa ruo miaka yo yothe turari nayo tutiari na thire munene ta bururi riu thire witu kinyete handu ati riu ni turarandurwo muno na nikio rakora riu ni thirikari ni racoka mihuko-ini itu kugeria gwetha mbeca nyingi ingigetha tuhote kuriha thiri koguo hatire bata tuhenia andu aitu ati mwaka wa 2025 tutigekora haha mwaka wa 2026 no tugekora haha ginya bururi witu gakinina thiri wakiri ndatira gatanga na ndimutume kiama kuri munene wa bururi na kuri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua manjira atiriri nduteagwo utari mwatie na twina thiko irakinya ta ithatu na ona mariko maraiga atiriri ona mehia maikroma ni matune ta gakarako no tukoherwo na ni marori atiriri munene wa bururi thidu erire andu nduka preside munini wakwa kihurwo nawe ndugikio guoi haria maundu makinyite ri ita athuri na atumia na atongoria a kanitha na kuria kungi hagie na kamatu andu maikaraire maranirie tondu wa riri twagwika uguo ri manjira atiriri ati ona toruta Rigathi wa Gachagua barabara yaku mandiara nginya handu hetagwo wandu hinde gwakwa toruta Rigathi wa Gachagua macani matikuwa 62 shillings ona mararihwo kuria ngere macoki ciringi 80 maranjira ona iria ritu tuma 45 yoke 70 maranjira anake itu athukuru aria maraima university magita mawira matiko na mawira na koguo ri reke maranjira make sure ati ni twekira effort haria Wanjiku wa Gatanga egutithikira warikia ndirenda gutinia to ni iruma ria muico Wanjiku tutirihira FB nie ngwenda kuga o ringi no nginya twiyurie twakinyire haha atia na aheshimwa ni maria wega na muheshimwa Kwenya ni uga ona korwo andu akirima matiikirie kura muco ni ucio no ungiathire through na ni nguthio na mbere na kuga korwo andu akirima ni twanyitanite na tukarehe reciria ria ati Rigathi ndeko impeachwo naguo muco ni ucio ndungiarehirwo wa muico ngwenda kuria andu aitu matigwo makiyuria korwo ndari mundu wa kirima andu acio angi ni mangiambire mundu wao kana Waweru turakorwo kiambo tukoya mucumari uria munene muno tukauga huririrwo wa muico no njuge tigotuku kuri ona mathaa maigana ona ni no ngwenda ku plead mutongoria wa bururi
nĩ mũrata wakwa President Mheshimiwa Ruto, na no njuge niĩ ta chairperson wa Regional Integration Committee kana maũndũ marĩa ma Afrika irathĩro nĩ tũcerete mabũrũri maingĩ tũkona ũndũ ũkĩanjia ũguo na ũndũ ũgacoka ũgekora wĩ mũnene mũno. Koguo no muone nyĩmbo iria irainwo ng'enda-inĩ, mĩario ta ĩyo mũrona andũ magĩtuĩka intolerance, na maũndũ no moke makire na maĩ makorwo matinaiganana na mũtu. Na koguo njuge ta bũrũri nĩ tũcokie rwĩ mũkaro na gũtirĩ mahĩtia matarekanagĩrwo. Good. Mheshimiwa Kwenya Thuku wa Kinangofu, Jane Kagiri wa Laikipia, wakiri Edward Mũrĩu wa Gatanga na Wanjikũ wa Mũhĩa wa kũrĩa Gĩbĩbĩri, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na kũgemia tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kiumia gĩkĩ, na nĩ tondũ ũrĩa mwakenia andũ na gĩtĩo no mwĩtĩkagĩre tũkamũrehaga mũrĩ kaingĩ ugo seti no ugwetarie ni undu uria no wira Mũrĩu atiriri utugukaga uria wanjikũire kumagira Mheshimiwa Mũrĩu wero atiriri murata wa mundu ni murata wake wa hindi ciothe riu arathii ni hindi arauga ate kugera reconciliation akoretwo kuo kiundu giki giothe gike na ni wakiri na ni aramenya gatibu uria yugite thiko icio ithatu this is a process yambĩrĩirio riu ni mwathani ndakone kuri undu mugukihoya mwathani akiringe kiama akoe nginya inyue akongai ni wethere gathinde kuinuka ndego kuinuka akoro andu aya ari akoro ake ni muro cio nyumo guciomete ri ihutha no ngĩrĩkĩrĩria no wega kuga uko na murata ta Mũrĩu na ndurabatara thu Jane rekia Dafuri 25 verse 8 yugaga God is a fair and just God. Drona dumakiuga mundu anariria andu onake no akarĩrio Ngai niwe ũĩ no wanarĩria na no kũrĩria nake mwĩrĩhĩria niwe mũũĩ na mũthikĩrĩria wa Inooro TV ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gĩa na kiumia kĩna umithio ũrwagĩrĩrwo nĩ mahinda andũ-inĩ handũ arĩa othe twanyitanĩra na umemereke-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Mbĩici na mwena ũrĩa ũngĩ Regina Wanjikũ wa Mwaũra yana hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura.